hana oyo turaingira oikorwo wi mweri wito wa favor oikorwo wi mweri wito wa kuona wega wa Ngai otugi wa Ngai maundu-ine mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu ndiretikia atiriwo nawe ni wingirite ho kiambiriria 39 muhari wa 21 Kiugo gyaku Ngai ni utheri wa gutumurikira o muthenya giki ni kiugo gya gutwikira hinya umuuthi. Right, amazing. Ne Kuriruka turariruka gukore kwa Muoroto FM gatho cia mwanya ne kunyitanira na ithui niguo tuigue kiugo turi hamwe kiambiriria 39 muhari wa 21 umuthi turenda kwaria oro wa mundu witagwo Juthufu na haha turathoma riu ni wendo thikiriria wega niguo tugikorwo tukiamukira kiugo giki kiria gigututongoria umuthi. No Mwathani ari hamwe na Jothefu agikimurathima na kogwo murangeri wa njera ni akenirio ni Jothefu. Munene wa njera agigitua Jothefu munene wa ohwo acio agi othe na murori wa maundu mothe maria mekagwo kou njera. Ngai wa Muoroto na agithungu yugaga and the Lord favored Joseph and the Lord showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Negukorwo Jehova negukorwo Mwathani ari hamwe na Juthufu na Jehova akehe mundu witagwo Jothefu favor maitho-ini ma murangeri wa njera. Rucini ruru ni ngwenda tuthi na mbere na kwiruta uhoro wigie favor na nitwambiriirie na kurora muthenya wa Jumatatu uria favor ya Ngai irutaga wira miturire-ini itu na tugikorwo tukiona ati Ngai ni ahingeirie Ibrahimu ciraniro ciake tondu Ibrahimu ni etikitie ati Ngai ari na hinya wa kuhingia ciraniro iria ciothe amwirire na tukiuga atiriri kiambiriria gia favor ni haria we wamenya ni haria watambura ati Ngai ari na hinya wa kuhingia kiraniro giothe kiundu kiria giothe ungienda gwikira Ngai ari na hinya. Na wakeri tukirona mundu witagwo Hana uria Hana etikirikire na tukirona tondu ni etikirikire niki giekikire maandiko magatwira atiriri ni undu wa Hana gwitikirika nayo ndungata ya Ngai eri ikiaria kiugo ikimwira thie na Ngai wa Isiraeli arokuhingiria kiria giothe umuhoete na kogwo mundu witagwo Hana akiheo mwana witagwo Samueli na ndaheirwo tu Samueli favor no ya Ngai no yathire guikarania nake akiongererwo mwana ingi ithatu na iretu eri ucio niwe Ngai wa gwika makiria. Na muthenya waira no turagikorirwo tukirona uhoro wa Esteri na turarona Esther ona ari mwana wa ndigwa hindi ria gwatwikire ati muthamaki ni agwetha queen tondu Queen Vashti ni ndari na favor ringi maitho-ini ma muthamaki. Ni turona ati riria Esther arehirwo kuria nyumba-ini ya muthamaki kwari na mundu etagwo Hagai niwe waroraga airetu aya aria mathondekagwo niguo matwike queen. Ngai wa Muoroto na hindi ria mamuthondekaga maandiko magatwira ati Esteri ni agiire na favor maitho-ini ma Hagai akiendeka na ni undu wa kwendeka Hagai akimuhe indo ciothe iria cikumuthakariria muturire. Wa keri akiambiriria kuriaga irio ciothe njega. Wa gatatu agietherwo kundu kuria kwega muno gwa guikara nyumba-ini ya muthamaki. Na wa kana ni turakorirwo tukiona ati agietherwo airetu 7 akumuteithagia. Kunde kuga ati favor ya bararirie Esteri kuma mwana wa ndigwa agitwika queen kuma mundu utari na kiene riu nginyagia ni andikirwo ateithia mundu utaingirite nyumba ya muthamaki riu nginyagia niwe uraikara kundu kuria kwega muno na niwe uraria wega muno. Na turauga atiriri angikorwo hari kindu gikurehe wega wa Ngai utugi wa Ngai riri wa Ngai muturire-ini waku angikorwo hari kindu kingikuhuthiria muturire ni kindu twitaga favor ya Ngai. Na muthu ni ndenda turore Jabege. Jabeno nayo ni jaba turerwo ati ni agiire na favor maitho-ini
ma murori wa njera. Na nĩ ngwamba twambe tũcoke thutha hanini. Juthufu nĩ aciarirwo mutumia wetagwo Recho, na Recho ari mutumia wa mundu wetagwo Jakubu. Ngai wa Muoroto muno, na nĩ mũkiũĩ atĩ Jakubu ari na mutumia ũngĩ wagĩtagwo Lea. Na koguo Joseph aciarwo nĩ agĩkorire atĩ towe warĩ mwana wa mũmwe, ĩhĩ nĩ kwarĩ na ciana ingĩ. Na Juthufu nĩ ũndũ wa kĩroto arotire ndendekire muno, Ngai nĩamuonetie harĩa aramũtwara, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu akĩũkĩrĩrwo nĩ arĩ a nyina, agĩũkĩrĩrwo nĩ brother ici ciake, na okĩrĩrwo agĩthiĩ. Wa mbere makĩgeria kũmũraga na njĩra ya kũmũikia irima, wa kerĩ makĩona cangati mũiganu, akĩendio athiĩ agatuĩke ngombo. Ngai wa Muoroto endio kũrĩa endirio athiĩ agatuĩke ngombo. Maũndũ matithireire hau. Wa mbere maandĩko nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Juthufu agũrwo kana atwarwo kwa mũndũ wetagwo Potifa. Juthufu akĩgĩa na favor muno. Juthufu akĩgĩa na favor mbere ya Ngai, mbere ya mũndũ wetagwo Potifa, na agĩtuo mũrori wa indo ciothe cia Potifa. Ririkana ũyũ nĩ mũndũ wendio nĩ kũmenwo, endio nĩ brothers yake. Kũrĩa athiĩ Ngai rĩu ambĩrĩria kũmũhe favor. Amũhe favor mũndũ ũyũ wetagwo Potifa, arĩ mũndũ mũnene muno, arĩ mũndũ mũtongu muno, nĩatua Juthufu mũrori wa indo ciake ciothe. Koguo favor ya Ngai nĩ ambĩrĩria kũrutĩra Juthufu wĩra. Na toguo tũrĩ haha tũrakinya, thutha ũcio nĩ mũkĩmenyaga ũrĩa gwagĩthire na mũtumia wa Potifa, na Juthufu agĩkorwo akĩnyitwo akĩohwo. Na harĩa akorwo akĩohwo rĩu nĩho hau tũrakinya, nĩho twathoma hau kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 21. Hau nĩho twakorwo twathoma. Nĩho ndĩrenda ngũcokerere. Jehova arĩ hamwe nake, akĩmũtuga na agĩtũma etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũnene wa njera. Atĩ Juthufu ona arĩ njera-inĩ, Ngai nĩetĩkĩrire Juthufu etĩkĩrĩke. Na koguo gũtiramakania atĩ we wĩonaga ta wĩ kũndũ. Mũndũ rĩmwe nĩaroraga mũtũrĩre wake akona kwahoteka kũrĩa ndĩ nĩkĩo itamũkagĩra favor. Aca, hatirĩ handũ favor ya Ngai ĩtangĩgũkorerera. Hatirĩ handũ favor ya Ngai ĩtangĩkũrutĩra wĩra. Juthufu yamũkorire arĩ thero, na Ngai akĩmũhe, akĩmũtuga na agĩtũma etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũnene wa njera. Na koguo gwĩtĩkĩrĩka gũkũ nĩ ũndũ ũcio mũnene wa njera agĩtua Juthufu mũrori wa arĩa othe mohetwo njera, na agĩtua mũmenyereri wa maũndũ mothe marĩa mekagwo kuo. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona arĩ njera gũkũ ohirwo nĩ kũigĩrĩrwo, Juthufu rĩu nĩambĩrĩria favor ya Ngai, nĩambĩrĩria kũruta wĩra. Nĩetĩkĩrĩka wa mbere nĩ mũnene wa njera, na wa kerĩ Juthufu rĩu nĩambĩrĩria kũhaicio ngathĩ. Nĩma arĩ o thero, no nĩahaicio ngathĩ, nĩatuo mũnene wa maũndũ marĩa mothe mekĩkaga thĩinĩ wa thero. Ngai wa Muoroto muno. Kũu nĩ kuga angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩgũtũcenjeria mũtũrĩre, angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩgũgũthakarĩria mũtũrĩre, angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩgũtũma wambatĩre ngathĩ-inĩ wenge, angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩgũtũma wega wa Ngai ũgũkinyĩre, nĩ favor ya Ngai. Angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩgũtũma we maũndũ makwagĩrĩre, maũndũ magũthakarĩre, nĩ favor ya Ngai. Na reke ndĩmwĩre favor ya Ngai mũthenya wa ira ndĩrakwĩrire nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga ũkũrani mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tondũ ta ira nĩtũronire nĩ airĩtu aingĩ mũno marehirwo nyũmba-inĩ ĩno ya mũthamaki, no Esteri nĩwe wetĩkĩrĩkire. Maandĩko haha maratwĩra oho marĩ aingĩ, no Juthufu nĩwe wetĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma mũnene wa njera. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka, haleluya, nĩ ũndũ wa favor ĩno, nake agĩtuo mũnene wa arĩa angĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũnenehagia, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maitũ magacĩre mawĩra-inĩ, biacara-inĩ, nĩ favor ya Ngai. Kwahoteka we biacara ĩyo ĩrutagwo nĩ andũ angĩ 10 o hau ũkoragwo. Kwahoteka gĩbarũa kĩu ũrutaga arĩa andũ aingĩ mũno makĩrutaga, no kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga ũkũrani, kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma ũgacĩre, kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma we biacara yaku ndĩkagwe, biacara yaku ĩthereme, nĩ favor ya Ngai.
otoria Juthufu aheirwo korani, otoria Esteri aheirwo korani, favor ya Ngai onawe ni gukuhe korani. Ugakora mikawa ni meige no andu maragi uhoro hawa Kimani, hawa Njoroge, tondu hau tondu wene we Ngai ahete favor. Ugakora duka ni nyinge no andu mendaga kugura hau, andu mendaga kugura hawa Rosi, andu mendaga kugura ha Munyiri, andu mendaga kugura hari ha Gideon Wanyuike mwene Rwaka, niki tondu favor ya Ngai ni irakurutira wira. Gukorwo ati ni uhingurite biashara tikio kirathimo kiria kinene muno, no gukorwo ati ni uhingurite biashara ugacoka Ngai akarekereria favor yake, riu kiu nikio kirathimo. Ngai wa Muorogo ucio aingi ni mathomete githomo ta kiu uthomete, no favor ya Ngai nio ikurehe ukurani muturire-ini waku. Maratathio na CV ciatwarwo ciri nyingi, andu makorwo mari aingi, favor ya Ngai ikarehe ukurani muturire-ini waku, ukagacira, ugatherema, ugathegea, ukona wira ona andu mari makiri ma makiri. Ngai wa Muorogo ucio muno mwiro cio rutaga towe wiko rutaga, no angikorwo hari kindu gikurehe ukurani ni Ngai angerekereria kwendeka kana gwitikirika gwake iguru riaku. Gwitikirika kou nikuo gugutuma we uthie na mbere, gwitikirika kou nikuo gugutuma maundu maku magire, gwitikirika kou nikuo gwatumire Esteri atuike queen, gwitikirika guko nikuo gwatumire Juthufu atuike munene wa njera na murugamiriri wa maundu maria mothe mekaga kuo. Na ni undu wa gwitikirika guko etikirika haha nikuo gwatumire athie na mbere nginyagia gituika prime minister wa kundu gwetagwo Misiri. Ungithie riu kiambiriria 50-20, ungithie Genesis 50:20, Genesis 50:20, reke tu ngutwareho niguo turikaniririe nawe turi hamwe, nguonie muthia favor erutaga atia wira, favor erutaga atia wira kuri andu aria mendirie Juthufu niguo mamunyarire, niguo mamunine, niguo mamugere ngero hari kindu kimwe mariganeiro, ati ni mandu no makwendie, ni mandu no makuhure, ni mandu no makwariririe, no hari kindu kimwe andu makoragwo mariganeiro. We uri na favor ya Ngai, kindu giothe kiria marigwikagira kirikoragwo gigikuhaicia ngathi wenge, ati andu mahuthagira mibango yao niguo makugere ngero, magabanga mibango, no ni undu wa favor ya Ngai. Favor ino igakugarurira maundu, magigubangira uru mibango yao igagwika wega, magigubangira uru mibango yao igagwika wega. Tathikiriria uria Juthufu acokire akiuga kiambiriria 50-20, ati inyue mweciritie munjike uru, no riri Ngai agituma undu mwega woneke, nigetha gutuike o ta gutarie umuthi, niguo andu aingi, niguo gutarie umuthi, niguo andu aingi mahonokie mature muoyo. But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. Ati inyuĩ nĩ mani mwathugundĩte ũru, no tondu nĩ ndetikirikite maitho-ini ma Ngai, tondu ndari na favor ya Ngai, Ngai akigarura mibango yanyu ya ũru akimitua ya wega. Favor ya Ngai niyo igukugarurira migwe, andu makienda gugubutithia ukahaicio ngathi. Favor ya Ngai niyo igukugarurira migwe, andu makienda wone ũru. Favor ya Ngai igakwambatiria gikero kiu kingi. Ngai wa Muorogo ucio muno, hari mundu anjiraga na ni rugano gwiciria anakiruheana nginya guko nenda-ini, na heanaga rugano uria cineirwo biacara, na hindi iria ciragia ati ni athira, hindi iria ciragia ati riu ni akinya mwisho, gukiyumiria mundu ngiri uria wokire akimwira by the way biacara yo rarutaga ni ndronete njega muno, no unjitikirie tuigithie ati umuthi biacara yake yacokire iri ta maita manana, iri njega ta maita manana gukira uria yari mbere. No Ngai ahuthirire mibango miuru ya andu fulani maigua wiru niguo Ngai amuhingurire murango uyu.
favor ya Ngai hatire handu itangigutonyia. Favor ya Ngai gutire mugwe itangigarura. Favor ya Ngai hatire oru itangigarura. Ngai wa Muoroto thiini wa thaburi mandiko maugaga reke favor ya Ngai ikorwo iri taro irigo muturire-ine wakwa. Let thy favor be unto me as a shield. Reke favor ya Ngai ikorwo iri taro irigo muturire-ine wakwa. Angikorwo hari kindu gigukuirigira ndukanone uru. Mifango yothe yaku ikagacira, maundu maku mothe magathie na mbere ni favor ya Ngai. Favor ya Ngai niyo gutwara gikero kiu kingi. Favor ya Ngai niyo gukugarurira maundu. Favor ya Ngai niyo gutuma witikirike nginyagia kuria wanaregwo thiini wa ritwa ria Jesu. Noguo rucinde ruru angikorwo wi murathime ni ngwenda uthi na mbere na kuongerera ihoya. Ngwenda wongerera ihoya ria Mwathani Ngai ni ndirabatara favor yaku. Mwathani Ngai ni ndirabatara gukuona. Jehova Ngai ni ngwenda utugi waku, ni ngwenda wega waku, ni ngwenda riri waku muturire-ine wakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Na kiu nikio kiugo gitu kia umuthi ngikuhoera favor ya Ngai, ngikuhoera wega wa Ngai, ngikuhoera utugi wa Ngai. Jehova Ngai arothamaka muturire-ine waku, arorekereria favor no yagaruriire Esther muturire, arorekereria favor no yagaruriire Juthufu muturire thiini wa ritwa ria Jesu. Na gutimakanagia wiko no favor no ya Ngai no igukugarurira ikahundura migwe yothe, marima moria mothe wenjeirwo, mitego ĩrĩa yothe ũtegeirwo, Ngai akamihuthira iri ya wega, ikurehere kirathimo tondu niki ni witikirikite mbere ya Ngai. Riu ona Ngai arotuma witikirike mbere yake na mbere ya andu thiini wa ritwa ria Jesu. We favor ya Ngai iri muturire-ine waku, Ngai athi na mbere na guthamaka, Ngai athi na mbere na gugwika wega. Amen. Kuma kiugo kia umuthi. Asante sana. Na kiu nikio kiugo gitu kia umuthi. Jehova Ngai akurathime na gwike wega. Favor ya Ngai irothamaka muturire-ine waku thiini wa ritwa ria Jesu. Gukuri kwa Muoroto FM ni Kuriruka turariruka. Good morning. Nigetwa Jabayogoshi Dr. Njoroge. Ni ngatho ni gwicagurira guthikiriria na guthie na mbere na gutambia ngumo njega ya Muoroto FM. Kwa ihinda riri tikira ngomenyithie ciegie mbeca na mbeca ndirakomenyithia niguo maundu maku magikorwo mari mega. No we urariruka ndirona thaa 11 hetoketie ndagika 42 ogwa gikorwo kiuma na shughuli hapa na pale gitigirira riu no ariruka niguo kiambiririe mihango yaku ya o muthenya. Kwa ihinda riri njitikiria ngomenyithie ciege win mania